Ah, poreni sana, poreni sana. Nituwa shoka, no to ukuli kia. No to ukuli kia ole gaya reda tuge. Jehova newe odheri wakua, ogwata uhono kio wakua. Igigeti gira u. Jehova newe hinya olea ogiteire muwe wakua. Olea oge makiano. Jehova newe hinya olea ogiteire muwe wito. Idu tu ina Jehova. Idu tu ina gai. Fururi we na gai. Shiana shia kushie na gai. Modhuri wakue na gai. Ono kono kue na olito. Jehova re muwe na wito. Totigiorone hinya. Jehova re gai wito. Ne wagotoda makira. Amen. Ati Jehova newe hinya olea ogiteire muwe wakua. Olea oge makiano. Riria da harurukirwo ni aria ekinai ati madi nyama cia mwiri wa ucio ma ucio mari mukunani oro ucio thu ciakwa nio matindirukire makigwa andu aria megutengerania nawe andu aria megucari uri ugucunoka nio megucunoka acio maracari uri ukuhuka acio maracari uri uguthira nduguthira tondu Jehova ari mwena witu hatutakwisha kama Mungu atakuwa kwa upande wa taifa letu halitaangamia litazidi kung'ana kusimama dhiri ena acio maracari ya Ngai na Jehova mwena witu togo gigitumwo thu no acio macaririe muoyo waku maunine nduguthira ona waikiririo mirimo ya Misiri ona warutirwo magongona magukuraga hautakufa amen utasimama katika jina la Yesu mathina maria tufangeirwo matigutuhovaneria Jehova ari mwena witu no tukuhotana Jehova Ngai ari Ngai witu gukena ni bururi uria Ngai ari Ngai wao ithuĩ ni tugukuthoma ri ati korutu kanete gukena ni bururi uria Ngai ari Ngai wao ona nduma yoko theri ni uguka ona kihagioka ni gikuninwo kiriro ni giotuku rucio gugie muthenya wa gukunguya irai ari athingu no kuriagirira marigiririo macio mehokaga Ngai no mekurugama kihaki andu acio mehokete Ngai gikugarurwo gituike gikeno ruo ruria turagerera umuthi rutingiringana na riri uri uroka mirimu iria tuikeirio twarikia kuhonio ni Ngai no tukuina rwimbo rwa gukunguya ugu Jehova ari mwena witu tutingitigira na tungikimakio no uramakio niki Jehova hamwe nawe ona maguikiriria uru ndukuhutia tondu Jehova hamwe nawe agutaithie na akurathime na agwike maundu mega tukuina rwimbo rungirimwo tondu riria Jehova eka maundu andu maina rwimbo rwa hotani magakenera Ngai aya ndara matuine rwimbo rumwe twire Ngai ni wega twire Ngai favor wagikirire kanitha wa Filipi ndiria ohetwo ni undu wa Roma nacokagia ngatho ni pata Jio, kohu.
njurio uhoro wa mano ukuhunjio tondu ngai emwe na witu umuthi tukwenda kurathira aria maruarite mukire moi farishi ometore theini waritore Jesu Jesu witu ni ekaga magegania acera kwarathara arehire muoyo tuka kuga atiriri iyo ndwari urona te gukunina nduguthira icio ndawo meretie nginyo ikamenyerana na muwire si tuguthira tuka kuga kihagia ku ngai ni egugitua gikeno ruo rwaku ngai ni ekuhitukira ho arutue woira thino cio ragerera uratemaga cigaka woira wa rucio hautangamia kwenye hiyo hari na hautazima kwenye hiyo hari tuka kuhe mundu mwihoko ndimwire atiriri kihagia ku ngai ni egugitua gikeno thina waku ni woira wa rucio ndukae ciri atikiha ki uragerera nginyo kaigaga thina gaka ndina ko ndikwira mundu no igwika ruo mundu kwika undu mundu ageragira kaiga ngugerera ndiwi kina ndikwira mundu ngai ni oi reke ngai atuike muthiri yaku ni oi kiha ki uragerera ni oi katika ile hali unapitia mungu anaelewa zaidi ugo tukuhoya tuitikirie ngai mane ahononagia to uguo kwi mundu kuhitukira hane mamuo ni murwaru fafao ni murwaru muthuri wake ni murwaru mwana wake ni murwaru tuge ngai ni obaga muoyo thini waku kukui kuhatikanite kwa ngai ni kuri spare cihangagirwo hau hena thina kuguo the guthukanu ngai ni ekuripia tondu ni mwega ngai ndio kani uramenya mundu uri urarora na kihaka ni kithurano ni ekuona akoigwa kidwari no idwaririe ngenda gukua hautakufa Mungu atatengeneza njia katika hiyo hali Mungu atakutengenezea ushuhuda thini wa kuaga wira kwa ihinda inene muthenya ni uroka goca ngai wio tari murwanu goca ngai wio taranywa dawa tondu ni kuri ungiginya nyumba ni hinge na akarigwe gutora ciana ku reke itumaririkane ni kuri andu mataririkanago aria makoragwo makigerera mathina-ini ngai wa muoyo angiroma he thayu na aria mahutu mahutete mahunio ni ngai na mahe gwitikirika mari ndu-ini maria mareka na aria marathi gwika interview ngai amuhe viva thiini wa ritwa ria Jesu na wale mumeonewa ngai wa muoyo aramuteithia na muhingure maitho ma kiroho kumenya ati no ngai ungigutemera njira no ngai ungikuririkana no ngai ungicenjia kiriro kihagiaku mundu no anoke agukomfort no ngai no we ungitumokene na no ngai ungitumotheke we murakaruthe kio ni ngai o turia ngai amakagia aria mari muku na ithwe na wethe kio ni ngai wone wega wa ngai Mwathani ni twagucokeria ngatho. Ndahoera mundu wothe ukuona video ino. Akorwo ni murwaru ahone ngai. Amen. Ni kuri angimena ni muni ya Mwathani. Angimena malaria. Yes. Wengine ni chronic disease. Gutire murimu utahonagia we. Uhonagia cancer. Ukahonia sukari. Ukahonia nginya mirimu miritu. Ona ukimwi ni uhonagia. Eni undu uriku we ukugitagira hinya. Na ithiti kiugo giaku kiugaga. With God all things are possible. Maria matahotetekaga ni mundu we ni uhotaga. Ucio murimu mundu ciarero ndagitari araigire nde kuhona we ni we wina kiugo kia mwico kia mundu ucio twaria kuhona ngai ndukareke tuhofanirio Mwathani ni mauru ngai aya mahinyiririkire ire witu ndaguthaija ni we wikirite murigo ucio thiini wakwa kumagweta mbere-ini yaku mahature ngai mahature Mwathani ungiginya ni ahingirwo nyumba ndoi ciana ikuroria ku temagacira ngai temagacira Mwathani temagacira ka mundu ucio ungiwira ni wathira Doe kane gothigecagi kane kwajia ha eheria stress miturire-ini itu ungimwathani ni arwatiriri ngakana roke wira Jehova ngai ni uwe tondu murango muhingagwo ukahingura ungi hingurira andu aku chapter njeru hingurira andu aku mirango ingi kiha gitue gikeno ithenya ria ruo rehe Mwathani gikeno rehe gukungoia thiini wa ritwa ria Jesu angimeidia mirimu ni magitiirie hinya reke macoke no hotani thiini wa ritwa ria Jesu angi ni matiganiirio ni andu a tondu ni marwarire muno ukawike undu ndaguthaitha ukawike undu rathime uria ukwirorera mukinyirie wega waku murathime ngai we murathimani ukimarathima ndukariganirwo ni ithu turathime ngai twehererie morito maria mangigiria tugutungate atumia marathime magicoka mawira-ini mao marathime ngai ndaria kirathimo iguru riao tondu ni monire wega moke manjerere twarie kiugo giaku uromatuga mahingura mawira mao ngai witu mone gutherema marorathimwo makiumagana na makihunduka kwaokorothira kiha wega waku uromaihurerera na ciana ciao Mwathani koro gia thayo kwao maroko ngoya maroko
kenera uhonokio waku ni wega ngai ni thengi umwathani tukwehokeira bururi witu ati ni tukwehererio thoni gutire gicanoko tukona gutire haro ekaimera tondu ni tukwehokete na tukamenya atirere wewe mugarurania warugano kuria ngai witu turatheirwo maoru garurania kwagire kuria kihagitanyetwo urotua kiha urotua ndu acio uge wa urimu nigetha bururi witu ugie na kirathimo kiria kiumanite na kuriwe Jesu witu weyonanie ngai witu rathima aria marahoera bururi uyu tunyitithanie tuhoere na wendo na ngwatanira ngai hatari kindu turorete o tukurongorie we ati wi wa mwena witu ngai tungikurongoria tutingiona uru na tutingiona thina urogocono rokumio ngai na ni thini waritwo ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 murathimo ni ngai na tuhoyanagire na twiciranagi wega.